All in all, the 3 fields will be ready, all being equal, by end of June. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya waki wa iharo itiganite guku bururi-ini, riu kiharo gia Kasarani kiria ni kimwe kia iharo ici kiri mehaririria-ini ma muthia mbere ya guthakirwo ngucanio gatagati ka njorua ya rigi ya bururi kimera githiru Gor Mahia na kirabu kia Ngeretha Hull City muthi wa kiumia. Akiaria na ithuĩ hĩndĩ ya gũthũrima kĩharo gĩkĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Kirimi Kaberia nĩekĩrĩte mũkonde atĩ kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrĩku na ngucanio ya mũthĩ wa kiumia nĩyo ĩgatuithania kana wĩra nĩ mwega, akiuga iharo ingĩ ta Kinoru na Nyayo nĩgũkorwo irĩkĩte gũkinyĩria mweri-inĩ wa gatandatũ. For Kasarani, we'll have the testing on Sunday this week. And then for Nyayo, we're trying to organize some matches later in June. Towards the 3rd week. Gukinyiria riu wira no urathi na mbere kiharo-ini kia Nyayo kuria ene kandarathi merutanirie gutigirira ni marikia na ihinda riria mahetwo. Very excited because for the first time we're going to have a stadium that is modern in its look. Other things that we're considering for Nyayo is also a canopy to create some indoor effect. Ihaaro ta Kinoru kia Meru na Kipchoge kaunti-ini ya Uasin Gishu ciri mũbango-ini wa iharo 5 cia kĩrĩu iria thirikari ya Jubilee yeranĩire. So that the swords establish as fast. Ngiribotera Kameme TV iharo-ini, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.